tukageria kurehe kinya wira excuse ya computer, dressmaking, fashion and design na hairdressing and beauty. Tugakiuria anake aya ni wira uriku ungihota ungienda we kuruta. Riu kuri anake aria metikirite guthoma mageka dressmaking, fashion and design na namba nene ona twamathomithia tucokete tukamandika koguo nio matuikagira production tondu nitwendagia indo citu Kenya ngima na to branch ino tukiri nayo na kuri angi merutite wira wa hair dressing na beauty na baba anake acio nao nitukoragwo kinya tukimacariria wira nituge ati gutiri mwanake wothe urikitie rehab guku agacoka agathomera guku gwitu wi muci ndu wa kwaga wira koguo ithe tukoretwo tukiproduce wira ningi na no gwenda kuga atiriri ati ndwagirwo ni kurega mwana ati to ni aranywa njohi ndukana rebuke mwana waku hindi yona ari murebi kana akinywa njohi mwana ucio agirwo ni kunyitwa na gucokaniririo na guteithio wona wa murugamia mwana ke ucio ne gakorwo ari mwana ke mwega rucio na no ngatwe na njugaga agene ma MCA agene makanjura agene ma MP no uria mekiri ati amagite mundu wa kumateithia koguo no ngihoya kinya thirikari itu especially ithuĩ twanjirie gatene tukoretwo tugiteithia anake aya kono muthina no muhote gutu support ndeke kugiage na some kit kana funds cia guteithagia anake aya na ciukage direct to the rehab owners. Utueria uria wikitwo ona guku bururi-ini wa Kenya nuonanitie ati thiini wa andu ana mundu umwe ni akoragwo na thina wa meciria. That is around 25%. Na thina wa meciria ukoragwo we distributed mainly from the youths kuma youthi aingi then atumia ona athuri gutire mundu utangikorwo na thina ucio wa meciria. Riu we mawira-ini kundu kuingi mati prioritizaga mental health. Ugakora oko ni mundu kwi mundu wa heo wira no wira uria araruta ni uramu expose him or her to so many risks. Ugakora oko ni mawira-ini matira prioritize department ya counseling kana mental health department kuri andu aria magia na stress, depression, anxiety, work overload magithie ona kuheo mataro na matuike akweruturura. Undu mangi macungagiriria thina wa meciria undu wa mbere reke no njuge ringi tari risk factors ndiciete risk factors. Undu wa mbere ni kuri kindu gitagwo family history. Aikorwo njiarwa-ini cianyu kwina andu manakona thina wa njohi either mwena wa mamu wanyu kana mwena wa baba wanyu nawe uke uciarirwo ruciaro-ini ruu onawe wina risk yati ungithio kunde njohi no wikore igiguthukia no tuike addict. Ni ukora family ingi ko andu magucagia bangi ugakora guka wa wandi wa bangi akiguruka baba wa mamu wa wali wa bangi akiguruka nawe ungithua njiria ringi kugucia bangi we at risk ya gukora ukigumirwo ni thina wa meciria. Maundu mangi marehaga mathina ringi ma meciria ni the form of relationships kana reke huthire kiugo kingi tofauti njuge the coping getha arata aria mangingurira kindu kanyamu kanini ngiuma ru hari njohi cio ndanyuaga cia cuba ngithie kuri njohi cia ikombe ngithianga uguo tukinyitana na arata nyitanire nao makinyikirie nginya uhoro-ini wa bangi na uhoro-ini wa kuiya tuindo twa andu Nairobi ino ngithie uguo na tondu waganu ukoragwo hana ta ndanini ihu nini no ririkura na nginya ritenguo waganu no wateire nguo nginya ngikinya gutuika ndiranyua mihadarati yothe ire yonekaga Nairobi kahinda kau na ngituika nginya muico wa ngari. Ni ndacokire wenzangu ratuiyaga nao makiwanyitwo makiuragwo na ni muthenya umwe ndanyitirwo tauni iyo na ngihurwo muno ni mob justice ngiwaunwo kuguru ngiwaunwo baru corona denti kiongo finally ndacokire guthii igoti-ini na macira mari maingi muno macira 11 marobari na finally mauici wa ngari na finally ngikora committee aciari aya mena kuunja ati mental illness ni common
na especially kuri aruti a wira aria ringi environment ciao cia kurutira wira ti njega na so ono ikono wandikanite na wone mundu ria wandikite ena thina ringi wa njohi ena thina ringi wa hakiri mundu ucio ndwagirwo ni kumuthinikania wagirwo ni kumoya tondu makansora we are there kwina madagitari psychiatrist wagirwo ni kumutwara nigetha aheo uteithio na mundu ucio ni agucoka na nomo na athii na mbere na utungata uria Ngai amuhete kana utungata uria muhete so ingiuria atiriri anakera maranyua njohi na kuria njari anakera maranyua bangi na ndawa cia kurebia ri ni matige kwiragwo ni magurukire anake acio ni manyitwo reke tweterwo nie ngirete anake ginya Marindi ngamagira ginya Eldoret ngamagira ginya Githumo kuria ndetirwo mwanake ku nikuo thiaga anake ndari formire tene niyo security yakwa tuthiaga tukanyita mundu etagwo coercion tukamwikira ngari tukamurehe ginya guku twamurehe ginya guku akorana na psychiatrist kuma hau akorana na counselor na mundu ucio akambiriria guthoma na tugakorwo ginya na family te machine tukageria kurehe kinya wira excuse ya computer dressmaking fashion and design na hair dressing and beauty tugakiuria anake aya ni wira uriku ungihota ungienda we kuruta riu kuri anake aria metikirite guthoma mageka dressmaking fashion and design na namba nene ona twamathomithia tucokete tukamandika koguo nio matuikagira production tondu nitwendagia indo citu Kenya ngima na to branch ino tukiri nayo na kuri angi merutite wira wa hair dressing na beauty na baba anake acio nao ni tukoragwo kinya tukimacariria wira ni tuge ati gutiri mwanake wothe urikitie rihabu guku agacoka agathomera guku gwitu wi muci undu wa kwaga wira koguo ithe tukoretwo tukiproduce wira ningi na no gwenda kuga atiriri ati ndwagirwo ni kurega mwana ati to ni aranywa njohi ndukana rebuke mwana waku hindi yona ari murebi kana akinywa njohi mwana ucio agirwo ni kunyitwa na gucokaniririo na guteithio wona wa murugamia mwanake ucio ni agakorwo ari mwanake mwega rucio na no ngatwe na njugaga angi ni ma MCA angi ni makanjura angi ni ma MP no uria mekiri ati amagite mundu wa kumateithia koguo no ngihoya kinya thirikari itu especially ithuĩ twanjirie gatene tukoretwo tugiteithia anake aya kono muthina no muhote gutu support ndeke kugiage na some kit kana funds cia guteithagia anake aya na ciukage direct to the rehab owners utueria uria wikitwo ona guku bururi-ini wa Kenya nuonanitie ati thiini wa andu ana mundu umwe ni akoragwo na thina wa meciria. That is around 25%. Na thina wa meciria ukoragwo we distributed mainly from the youths kuma youthi aingi then atumia ona athuri gutire mundu utangikorwo na thina ucio wa meciria. Riu we mawira-ini kundu kuingi mati prioritizaga mental health. Ugakora oko ni mundu kwi mundu wa heo wira no wira uria araruta ni uramu expose him or her to so many risks. Ugakora oko ni mawira-ini matira prioritize department ya counseling kana mental health department kuri andu aria magia na stress, depression, anxiety, work overload magithie ona kuheo mataro na matuike akwiruturura. Undu mangi macungagiriria thina wa meciria undu wa mbere reke no njuge ringi tari risk factors ndiciete risk factors. Undu wa mbere ni kuri kindu gitagwo family history. Aikorwo njiarwa-ini cianyu kwina andu manakorwo na thina wa njohi either mwena wa mamu wanyu kana mwena wa baba wanyu nawe uke uciarirwo ruciaro-ini ruu onawe wina risk ya ati ungithio kunde njohi no wikore igiguthukia no tuike addict. Ni ukora family ingi ko andu magucagia bangi ugakora guka wa wandi wa bangi akiguruka baba wa mamu wa wali wa bangi akiguruka nawe ungithiu anjirie ringi kugucia bangi we at risk ya gukora ukigumirwo ni thina wa meciria. Maundu mangi marehaga mathina ringi ma meciria ni the form of relationships kana reke huthire kiugo kingi tofauti njuge the coping getha arata aria mangingurira kindu kanyamu kanini ngiuma ru hari njohi icio ndanyuaga cia cuba ngithie kuri njohi cia ikombe
ngithianga uguo tukinyitana na arata nyitanire nao makinyingĩria nginya ũhoro-inĩ wa bangi na ũhoro-inĩ wa kũiya tũindo twa andũ Nairobi ĩno ngĩthiĩ ũguo na tondũ waganu ũkoragwo hana ta nda nini ihu nini no rĩrĩkũra na nginya rĩtenguo waganu nĩ wateire nguo nginya ngĩkinya gũtuĩka ndĩranyua mihadarati yothe ĩrĩa yonekaga Nairobi kahinda kau na ngĩtuĩka nginya mũici wa ngari nĩ ndacokire wenzangu tũiyaga nao makĩwanyitwo makĩũragwo na ni mũthenya ũmwe ndanyitirwo taũni ĩyo na ngĩhũrwo mũno nĩ mob justice ngĩwaunwo kũgũrũ ngĩwaunwo mbaru ngĩkorwo na denti kĩongo finally ndacokire gũthiĩ igoti-inĩ na macira marĩ maingĩ mũno macira 11 ma robbery na finally mawĩci wa ngari na finally ngĩkora committee aciari aya mena kũu nja atĩ mental illness nĩ common na especially kuri aruti a wira aria rĩngĩ environment ciao cia kũrutĩra wĩra ti njega na so ono ĩkorwo nĩ wandĩkanĩte na wone mũndũ ũrĩa wandĩkĩte ena thĩna rĩngĩ wa njohi ena thĩna rĩngĩ wa hakiri mũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũthinĩkania wagĩrĩirwo nĩ kũmuoya tondũ ma counselor we are there kwĩna mandagĩtarĩ psychiatrist wagĩrĩirwo nĩ kũmũtwara nĩgetha aheo ũteithio na mũndũ ũcio nĩ agũcoka na nomo na athiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai amũhete kana ũtungata ũrĩa mũhete so ingĩũria atĩrĩrĩ anake arĩa maranyua njohi na kũrĩa nja rĩ anake arĩa maranyua bangi na ndawa cia kũrebia rĩ nĩ matige kwĩragwo nĩ magũrũkire anake acio nĩ manyitwo reke twĩtĩrwo niĩ ngĩrĩte anake nginya Marindi ngamagĩra nginya Eldoret ngamagĩra nginya Gĩthumo kũrĩa ndetĩrwo mwanake kũu nĩkuo thiaga anake arĩa ndaribomire tene nĩo security yakwa tũthiaga tũkanyita mũndũ wĩtagwo coercion tũkamwĩkĩra ngari tũkamũrehe nginya gũkũ twamũrehe nginya gũkũ akonana na psychiatrist kuma hau akonana na counselor na mũndũ ũcio akambĩrĩria gũthoma na tugakorwo nginya na family